Thengiũ mũno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Twakorwo twarĩkia kũmũramura magathĩti na Benjamin Wangari. Rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũmenye nĩ kũ kwega gwa gũtwara ciana ici citũ igathome mathomo megũciteithia mũtũrĩre-inĩ, mũndũ eyandĩke kana andĩkwo. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre, ũmemerekia mũrũgamĩrĩre nĩ Zetech University. Thĩinĩ wa studio Kamau wa Kang'ethe arĩ na gĩkeno Friday ĩno ya mbere kuma twacoka wĩra mwaka mwerũ akĩamũkĩra Professor Alice Njuguna. Professor Alice Njuguna nĩwe mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa university tũkũmenya mũno ĩtagwo Zetech University. Ndĩmĩonaga mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa ngũhĩtũkĩra kũrĩa Thika Road, kũrĩa Super Highway ngĩthiĩ na Ruiru. Andũ aingĩ nĩnjũĩ nĩ muonaga Zetech University. Reke tũheo ndeto cia Zetech University nĩ ũrĩa ũgũcimenya makĩria, na ti ũngĩ o rĩngĩ njokere nĩ Professor Alice Njuguna, Deputy Vice Chancellor wa Zetech University. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Professor, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Ndĩ mwega mũno, Kamau. Happy New Year. Happy New Year. Mwaka mwerũ hana atĩa? Nĩ ũranjĩrĩirie wega, tũgacokia ngatho. Ĩ mwaka mũkũrũ wamũtwarire atĩa? Mĩaka ĩthiaga ĩgĩcenjagia, na tũtingĩ complain tondũ nĩ twakĩhotire kũrũga wega, tũgacokia ngatho. Nĩguo. Reke ngũrie tu, ũnjĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe ĩno ndĩgũtarwo. Hihi Professor Alice Njuguna, kwanyu nĩ kũ na wĩ professor wake? Niĩ ndaciarĩirwo gacagi getagwo Tumaini, hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Ndunduri, Nyandarua. Haya, ehe. Mĩaka kadhaa mĩthiru, ngĩthomera cukuru wetagwo Tumaini Primary School, ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru wetagwo Limuru Girls, wĩtagwo Limuru Girls kũrĩa macani-inĩ. Koguo ngiuma waru-inĩ ngĩthiĩ macani-inĩ. Nauma Limuru Girls ngĩthiĩ university ĩtagwo Egerton University kũrĩa Njoro, ngĩthomera B.Ed Science, ndĩ mwarimũ wa mathabu. Ndacoka ndarĩkia ũguo ngĩthiĩ ngĩka masters ya computer based information systems ya yathomithagio nĩ Jomo Kenyatta University magĩcollaborate na University of Sunderland. Ngĩcoka ngĩthiĩ US ngĩka PhD ya IT education. Koguo ndĩ professor wa IT education. Njokete ngakĩhika haha Kiambu. Aya, nĩ ũhoro mwega. Koguo kuma Nyandarua ũka Kiambu, na niĩ ndĩ Kiambu gũthiĩ Nyandarua. Aya, Zetech ĩ Kiambu. Ũcio githĩ ti ũhoro mwega? Ũcio nĩ ũhoro mwega. Thengiũ mũno na karibu sana. Asante. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ Zetech University, ta hũthĩra kanya gaka kũmwĩra Zetech nĩ kuga atĩa, Zetech ĩkũ, nĩ university ya mũthemba ũrĩkũ? Asante sana. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Zetech University yanjirie mwaka wa 1997 na yanjirie ta college, na history ya Zetech ĩkoragwo ĩrĩ history njega mũno tondũ yanjirio nĩ mwanake mũnini arĩ university o agĩthoma ũguo rĩ, akonaga arĩa marathoma nao magĩka engineering rĩ, nĩ marastruggle kũmenya ũhoro wa gũtũmĩra computer. In the 90s mĩtambo ya computer ndĩatũmĩkaraga mũno. Akĩanjia kũmabundithia, akĩona ai haha hena demand, agĩthiĩ ũguo, finally akĩanjia college yake etagwo Zenith Technologies. Kiugo Zenith na kiugaga handũ harĩa harĩ igũrũ biũ. Agĩcenjia akĩkĩmĩtua college, handũ ha gũta rĩtwa Zenith rĩ, agĩtukania na technology akĩmĩta Zetech University. I mean, Zetech College. Agĩthomithia ĩ college nginya mwaka wa 2014, akĩona rĩu no atuĩke university, akĩ-apply gũtuĩka university. Atanatuĩka university rĩ, nĩ ambĩte gũ-collaborate na Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, akona ũrĩa university iranagia akaranagia degree ciao na collaboration. Kweli mwaka wa 2014 akĩheo letter of interim authority athomithagia university atanaheo marũa full, na finally mwaka wa 2022 tukĩheo marũa full ma gũtuĩka university. Na tũkoragwo na campuses inya, tugaga nĩ inya. Kũrĩ ĩmwe ĩ town campus, tũmĩtaga Nairobi City Campus, ĩkoragwo haha Pioneer Building, Moi Avenue, na ĩrĩa main campus ĩkoragwo Ruiru, nĩyo waria ũhoro wayo, ĩyo nĩyonekaga mũno njĩra-inĩ, na the seat of the university ĩkoragwo harĩa wĩteithie next to Mangu High School. Tũmĩtaga Mangu Technology Park. Ũkĩhĩtũka hau igũrũ no wone ĩkoragwo harĩa ũguo igũrũ, harĩa he ngathĩ ĩkĩranĩtie bara hau wĩteithie. Na nĩ tũrĩ na online campus ĩtagwo Zetech Digital Campus. Nĩguo. Good. Kĩgeranio kĩa KCSE nĩ kĩroimire na ndĩreciria mũndũ aumaga form 4 agathiĩ university. Kĩgeranio gĩa KCSE 2025 nĩ kĩroimire, ciana irakĩgĩa grade citiganĩte. Ciana imwe ikĩrĩ mũciĩ mena aciari ao mararigwo rĩu tũgwĩka atĩa, tũkũrora nakũ. Ũngĩmatara atĩa, Professor Alice Njuguna? Mũndũ wĩna moimĩrĩra thaa ici nyũmba, ena baba wao hau, ena mamu wao hau, marorania tũkũrora nakũ. Thank you mũno. Nyambe he hongera arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio na marahĩtũka, tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ mũrutwo ũgũaga. Congratulations, tondũ ihinda rĩa kĩgeranio, Kamau, rĩkoragwo rĩrĩ ihinda iritũ mũno kũrĩ aciari na kũrĩ arutwo na kũrĩ arimũ. Rĩmwe nyonaga aciari tarĩo maramaka ona gũkĩra arutwo, nao arimũ makoragwo meharĩirie nĩ ta macindano, tuone mũrutwo ũrĩa ũkũhĩtũka biũ wega biũ biũ. Koguo arĩa othe mararĩkirie kĩgeranio kĩu, congratulations nĩ ũndũ wa kũrĩkia wega, na finally nĩ mũkũheo certificate cianyu. Na rĩu kĩgeranio kĩauma rĩ, thikũ cia mbere 3 tuonaga andũ magĩkenerereka, makĩrũgarũga, arĩa mahĩtũkĩte makenete. Na rĩu thikũ 3 ciathira, wiki yathira, tarĩu andũ nĩ manjĩtie gwĩciria, what next? One. Tũgũthiĩ kũ? Na rĩu njugaga atĩrĩrĩ, tarĩu ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kũ panic. Kĩgeranio nĩ gĩekirwo. Rĩu twakĩrĩkirie na tũkĩneo result citũ. Nĩ hĩndĩ ya gwĩciria tũgũthiĩ kũ. Ũngĩmatara marore nako, moe ikinya rĩrĩkũ? Rĩu rĩ, tondũ kũrĩkia hende tene tene, aciari akwa manjĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ arĩkia form 4 athiaga gwetha wĩra. Eragwo nĩ ararĩkirie Agethe cukuru. wĩra. Ona rĩu no njĩragwo nĩ andũ, mwana wakwa nĩ ararĩkirie cukuru, reke rĩu ethe wĩra. No rĩu nĩ gwagĩcenjirie, tondũ rĩu form 4 tio mũico wa gĩthomo. No nginya ũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ twĩtaga tertiary education, ũthiĩ university kana ũthiĩ college. Ta rĩu harĩ andũ mĩthemba ĩrĩ. Harĩ arĩa marahĩtũkire, arĩa maranyitire C plus and above, acio no meterere tondũ nĩ magũgĩtwo degree direct. Na very soon nĩ njũĩ the placement board nĩ ĩkũhingũra mĩtambo yao, merwo rĩu ihũria ikothi iria mũgũthiĩ. Mũgũthiĩ. Acio matirĩ na thĩna ũguo mũno. Of course nĩ maramaka, tondũ nĩ mũndũ arauga onokorwo ndianyitire marks cia engineering, onokorwo ndianyitire marks cia education. O mũndũ ena gathĩna gake. Na harĩ gĩkundi kĩngĩ kĩanyitire less than C C plus, plus, na cut off nĩ C plus. Nao meyũrũria atĩa, ngwĩka atĩa? Nĩ nduthi ngũgũra ĩ, kana nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kũrĩma ĩ, kana nĩ gũcoka ngũcoka cukuru ĩ, kana nĩ kĩ? Acio othe marĩ ciana cia Kenya, harĩ tirĩ mũrutwo ũtarĩ kanya gake ũrĩa egwĩka, tondũ no ũthiĩ college na ũthiĩ na mbere na nĩ tũgũgĩtambũrũkia ũguo. Okay, ta rĩu mũndũ wĩna C plus and above, Professor Alice Njuguna agĩũka Zetech University ena ũndũ ekũgunĩka naguo. Haya, mũndũ wĩna thĩ wa C plus bado agĩũka kwanyu no ekũgunĩka naguo, tondũ Zetech University mwĩna mathomo marĩkũ, mwĩna kothi irĩkũ? Twambia twanjie nacio maranyitire C plus and above. Twĩna mathomo maingĩ mathiaga magĩkũra o mũthenya, tũkĩroraga nĩkĩ bũrũri ũrenda, nĩkĩ aciari marenda, nĩkĩ arutwo marenda, na nĩkĩ thĩ yothe ĩrenda. Ũgĩũka Zetech University wĩna C plus and above rĩ, tũkoragwo tũthomithagia under three schools. No wĩke kothi cia business, cia biacara, wĩke kothi ta Bachelor of Commerce, wĩke accounting, ũgĩtarage mathabu ma mbeca, wĩke finance, wĩke procurement, ũteithagie kũgũra indo makambuni-inĩ, wĩke HR, ũteithagie kũrora ũhoro wa andũ wa aruti a wĩra. Kothi icio ciothe cia business ciĩkuo. Nao no ũciĩke akorwo wĩna C plus and above rĩ, no ũciĩke kuma degree, ũkĩanjie bachelors na ũgĩcoke ũthiĩ masters na ũthiĩ PhD. Akorwo ũcio tiguo mwerekeo waku, ndwenda mathabu ma mbeca na ũcio tiguo ũrenda gwĩka rĩ, nĩ tũkoragwo na kothi cia IT. Ciendagia mũno thĩ yothe nĩ Rĩu ũkĩ ĩno maũndũ mothe nĩ mĩbango. Nĩguo, rĩu ĩno nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ Ĩyo yuma ima cukuru ya business. Ĩno nayo tũmĩtaga School of ICT Media and Engineering. ICT Media and Engineering, Engineering. Yothe nĩ mĩtambo. Ona aya maratũthikĩrĩria ũmũthĩ rĩ, me mĩtambo-inĩ ĩrahũthĩra kompiuta. Koguo andũ othe maragia ũhoro wa kompiuta. Na nĩwe Kamau, kompiuta to kũhũthĩra, kũrĩ rĩu arĩa macithondekaga. Ithuĩ tũthomithagia arĩa mathondekaga mĩtambo ĩyo. Koguo nĩ tũkoragwo na kothi ta software engineering, arĩa mathondekaga software. Nĩ tũkoragwo na computer science, arĩa mathondekaga hardware na mĩtambo ĩngĩ. Na nĩ tũkoragwo na kothi cia cyber security, na kũrĩ na nginya artificial intelligence, ciothe cia information technology. Na kũrĩ angĩ mendaga gũtukania business na technology, magagĩka kothi twĩtaga BBIT, tondũ na business, tondũ nĩrenda gũthomithia, nĩũrenda kũmenya ũhoro wa mĩtambo na ũrĩa ĩtũmagĩrwo mwena-inĩ wa biacara. Na nĩ tũrĩ kothi cia journalism. Nĩ tũrĩ Bachelor of Arts in Journalism, na nĩ tũrĩ Bachelor of Digital and Media and Communications. Icio ciothe cia under the School of ICT Media and Engineering. Na nĩ tũrĩ nginya kothi ya engineering. Kuoya naguo rĩ gwa Zetech University? Rĩu acio othe marekire C plus rĩu mena result ciao. Zetech University tũkoragwo na intake ithatũ. No ndĩ Kamau, nĩ ndatiga cukuru ĩmwe itanaria ũhoro wayo. Ĩrĩkũ? Ĩtagwo School of Education, Arts and Social Sciences. Na kũu no weke Bachelor of Education, ũthomithie kothi cia art, kana B.Ed Science, ũthomithie kothi cia science. Na no ũthomithie, na no ũthome kũu wĩke international relations, ũgagĩtuĩke diplomat kana wĩra ũtarainie na ũguo. Na no wĩke kothi ya hospitality, ũkaruta wĩra mĩkawa-inĩ mĩnene, ũgakĩruge, ũgatuĩke chef international na kĩrĩa kĩngĩ. Na recently he cukuru igĩrĩ tũranjirie last year na nĩ ireka wega mũno. Twĩna Zetech Law School. Wa gũthoma watho. No watho, no gũthoma watho. Mawakiri. So wekere Bachelor of Laws ya Zetech University, yo tũranjirie last year. Na nĩ tũranjirie School of Health Sciences, no wĩke Bachelor of Nursing, Bachelor of Science in Nursing, ũgagĩtuĩke nurse mũnene wa thibitarĩ. Ĩyo nĩ Koguo njega mũno kwanja. Twĩna cukuru ithano. Ndauga no wĩke business, no wĩke IT, no wĩke kothi cia education na HR, na no wĩke law, na no wĩke nursing. Harĩ kothi icio ciothe rĩ, tũkoragwo na intake ithatũ, tondũ tũgeragia o rĩrĩa result ciaku ciauma rĩ, na rĩrĩa ũrenda kũingĩra thukuru no ũhote kũingĩra. Nĩ tũkoragwo na intake January, nĩwe ĩrathiĩ na mbere na ĩgũthiĩ na mbere nginya mũico wa mweri ũyũ. Intake ya January, na nĩ tũrĩ intake ya May, na nĩ tũrĩ intake ya September. Rĩu Zetech nĩ private university, koguo to nginya mũndũ eterere atĩ rĩrĩa thirikari ĩkamũ place nĩguo aingĩre September. Koguo mũndũ angĩigua e ready, nĩ arahurũkire kũigana na nĩ akwenda kũingĩra, no aingĩre rĩu. Na no aingĩre May, na no akĩingĩre September. Mũndũ no oke gũthoma tuge maũndũ merĩ? Nĩ tiguo tugaga mũno. Niĩ ta rĩu Kamau ndĩ cukuru, tondũ ndiarĩ mũcanũkĩre mũno rĩ, niĩ ndathomire kothi ĩmwe tu. No arĩa macanũkĩte mathiaga, for example, mageka B.Ed na mageka accounting. Tũkĩrĩkia, mũndũ ena degree nena diploma yake ya accounting nĩ CPA. Akiuma ũguo rĩ, makambuni maramwetha ta kekithio kana nĩoĩ kwanjia wĩra wake. Nĩ tũ encourage mũndũ ndagoke akorwo, tondũ university mũndũ ena mathaa aingĩ makoragwo tu no gũthoma rĩ, tũma encourage no wĩke kothi igĩrĩ. Yone. Good. Hihi no tũhe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũciari ũkwenda kũhũraga thimũ kabere amenyage maũndũ ma Zetech University? Tũhe contacts. Ĩĩ, mũndũ ũngĩenda kũhũra thimũ thaa ici, no ahũre 0719 034 500. 0719 034 500, kana atũme WhatsApp 0706 622 557. 0706 622 557. Good. Ta twĩre atĩrĩ, Professor Alex Njũgũna, mũrutwo angĩũka na mũciari wake kana mũrutwo oke eika na nĩ araigua atukanĩirwo, nĩ rĩmwe mũndũ nĩ ũremagwo gũtua itua rĩa nĩkĩ ngũthomera, University ya Zetech nĩ ĩteithagĩrĩria mwana gũcagũra kĩrĩa gũthoma? Mũno mũno, Kamau. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtukanĩrwo, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arahĩtũkire ũrĩa gũkĩra ũrĩa arecirĩtie, kana ndananyita grade arĩa arendaga, kana nĩ arauga, "Ah, rĩu tondũ nĩ ndĩranyitire A, rĩu to ngĩke medicine, rĩu tondũ nĩ ndĩranyitire B+, rĩu to ngĩke IT." Na wĩna kothi icio ciothe rĩ, aingĩ makoragwo matukanĩirwo. Koguo nĩ tũma encourage moke university. Itho ũhũre thimũ nĩ ũkwerezerwo, kana ũke university na twĩna career counselors makwĩraga kũringana na ũrĩa ũhana, interest yaku, kĩrĩa ũranyitire, no wĩke ũguo. Haya, good. Mathomo macio mothe watũtarĩria rĩ, hihi nĩ mahĩtũkĩtio kana nĩ marakinyanĩria ikĩro cia andũ arĩa maroraga gĩthomo kĩa university na ikundi cia ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya? Nĩ mahĩmbĩirie mathomo ma Zetech University? Ĩĩ, Kamau, as a private university, ũndũ ũmwe twĩtĩaga naguo nĩ njuge nĩ quality. Tũtiĩtĩkĩtie atĩ no tũthomithie ciana kothi itarĩ accredited na itarĩ approved na itaramenyekana nĩ bũrũri na andĩkani. Kothi icio ciothe ndagweta ũhoro wacio rĩ, nĩ ihĩtũkĩtio nĩ Commission for University Education. Ithuĩ twetagĩrĩra twathondeka kothi, tũkamatwarĩra, makarora kothi ĩyo, magageta expert, magatũhe marũa, magatwĩra ta rĩu this is Bachelor of Laws nĩ accredited, ĩno nursing no mũthomithie. Na kothi imwe ta rĩu law na nursing rĩ, to Commission for University Education ĩroraga, no nginya ũthiĩ kũrĩ professional body. Ta rĩu akorwo nĩ law rĩ, no nginya ũthiĩ kwĩ Council for Legal Education, curriculum nĩ hĩtũkie, nao moke marore nũ ũrathomithia, mwĩna equipment, mwĩna moot court, mwĩna library, mwĩna mbuku, matũhe tiki. Akorwo nĩ nursing rĩ, no nginya ũthiĩ Nursing Council of Kenya, marore kothi ĩno rĩ, mwĩna lab, mwĩna skills lab, mwĩna biology lab, mwĩna biochem lab, mwĩna thibitarĩ ĩrĩa mũrathomithĩria. Kothi icio ciothe cia Zetech University nĩ hĩtũkie. Nĩ tũcokaga tũgathiĩ kũrĩ andĩkani na ma industry, tondũ arutwo aitũ nĩ magĩthiaga attachment. Tũkamoria, twarehe arutwo aitũ ma attachment rĩ, mwandĩka arutwo aitũ rĩ, makoragwo mahana atĩa? Magagĩtũhe feedback harĩa tũthondekete tũgekĩra tiki, harĩa hatarĩ hega tũgagĩthiĩ na mbere na Na gũthondeka. Gũthondeka. Okay, good. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ rĩrĩ, ndikũgweta nĩkũ. No nĩ ndathire college ĩmwe yaugaga nĩ reka maũndũ ma nursing. Professor Alice Njuguna. Na ndamakire mũno tondũ ndakorire nĩ gatanda kamwe na arutwo nĩ ta 20. Ngĩiguĩra arutwo acio tha mũno. Zetech mwĩna indo cia gũthomithia kothi ici ciothe ũrĩa kwagĩrĩire? Why Zetech? Ingĩreha mwana kwanyu nĩkĩ? Zetech tugaga atĩrĩrĩ, first of all, twĩna arimũ. Arimũ twĩkaga through very rigorous interviews. Arimũ tũroraga qualifications ciao na background na ratio ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ okothi nĩ ũkĩragwo akorwo nĩ rũrĩ mũrutwo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwarimũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na arutwo maigana ũna. Icio ciothe nĩ hĩtũkie. Tũgacoka tuga atĩ Zetech nĩ gũkoragwo na state of the art facilities. Akorwo nĩ nursing ũrathomithia rĩ, akorwo wĩna arutwo 30 kĩrathi rĩ, wĩna itanda cigana? Tũkahĩtũkia harĩ mawatho makoragwo mahĩtũkĩtio, na ithuĩ tugaga tũtithiaga na basic minimum, nĩ twendaga gũkĩria. Twĩna itanda iria ciothe irendekana, twĩna thibitarĩ iria ciothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora, twĩna rabu nginya cia anatomy, na twĩna memorandum na na thibitarĩ nĩguo tũka make sure atĩ mwarimũ ũcio, mũrutwo ũcio athoma rotation ciake arĩthiaga thibitarĩ, na thibitarĩ ici ikorwo irĩ hĩtũkie ciothe. Akorwo mũrutwo nĩ rũa areka rĩ, nĩ arenda gũkorwo ena moot court, twĩna state of the art moot court actually njega mũno. No nyende aciari moke mone kĩrĩa tũrathomithĩria kũu. Ĩna nginya technology ta ĩno atĩ mũrutwo egũkuona no agĩthiĩ igoti-inĩ rĩ US kana UK ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere live. Moot court njega mũno, o mũrutwo ena gĩtĩ gĩake na microphone yake, akahota gũthiĩ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Akorwo nĩ computer ũreka, tugaga ratio ya 1:1, mũrutwo aikarĩire computer yake na gĩtĩ gĩake, ena mouse yake na kĩrĩa gĩothe enakĩo, na harĩa mbere na smart board, harĩa mbere ena resources ciothe na printer na kĩrĩa gĩothe arenda. Akorwo nĩ library, he mbuku iria cikoragwo ciandĩkĩtwo atĩ akorwo nĩ kothi ĩno ũreka rĩ, no nginya ũkorwo na mbuku ĩno, mbuku igĩrĩ, mbuku ithatũ. Mbuku icio ciothe twĩ nacio, ciĩ hard copy na ciĩ soft copy. Twĩna state of the art library as well. Nĩguo. Thengia ya gũthoma tu rĩ, mũrutwo nĩ endaga gũthaka, ĩkwĩnogora. Hihi Zetech University nĩ mwĩkaine na maũndũ ma mathako? Nĩ kũrĩ mathako kwanyu, nĩgetha mwana ndagwĩtinda tu o kĩrathi, mabuku, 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 na gwĩtinda kompiuta-inĩ? Professor Alice. Tũrĩ anini tweragwo atĩrĩrĩ, all work and no play make Jack or Jill a dull boy or boy. girl. Na noguo na rĩu ciana no irathi nĩ nini, ciĩna mĩaka 17, 18, aya nĩ andũ anini mena njĩ nini, na nĩ tũmoragia, ona nĩ tũmoragia nĩkĩ ũrenda gũka Zetech. Aingĩ matwĩraga nĩ ũndũ wa mathako marĩa makoragwo kũu in addition to the mathomo. Twĩna itha iharo nyingĩ, na nĩkĩo twathire nginya tũkĩhingũra Technology Park Mangu campus. Tũrĩ athaki a football mũno, rĩmwe nĩ njũĩ nĩwonaga magĩtangathwo, athaki a basketball. Na arutwo aitũ matithakagĩra tu ligi cia bũrũri, aingĩ nĩ mathiaga nginya international, magathomera, magathakĩra national team na international team. Ũrĩa ũtokwenda gũthaka mĩbira ĩyo mĩnene rĩ, twĩna indoor games, chess, all those cia kũ make sure atĩ mũrutwo ũyũ nĩ all rounded, tondũ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mathabu na nginya ndũĩ kwaria na andũ rĩ, wateithĩka nakĩ? Angĩkorwo ũkĩrĩ nurse mwega na nginya ndũĩ gũthoma nginya ngathĩti rĩ, wateithĩka nakĩ? Koguo nĩ kũrĩ a lot of clubs, journalism, media, hospitality, na tũme encourageaga mũno mũno mũno. Ta rĩu ũngĩka orientation itũ, nĩ tũmeraga mathaa maku ũgayanie marĩa ndĩthiaga kĩrathi na marĩa ndĩrĩthiaga gũthaka, ngathiĩ kĩrabu, ngathiĩ, I mean, clubs, ngathiĩ kũhoya, ngathiĩ library, ngarũgarũga na andũ arĩa angĩ. Ta rĩu arutwo a journalism ndĩmendete mũno, tondũ nĩ makoraga ngĩinũka hwaĩ-inĩ makĩ practice na kamera. One. Na rĩu ũcio ti part even ya mathomo, nĩ part of rĩu maga create video ciao, makanjia kwĩbundithia wĩra tene tene mũno. Koguo ithuĩ tũthondekaga all rounded student na counseling nyingĩ. Nĩguo, reke tũcoke thutha hanini, Professor Alice Njuguna, harĩa ha C, C plus and below, ũrĩa ũtanakinyĩria kĩrĩa rĩ, Zetech nĩ egũteithĩkĩra kuo? Ĩ, nĩ kama mũno na nĩ waingĩ. Ta twĩre na ũhoro. Acio tio magwĩte. Aca, kũu ti koguo niĩ ndigwĩtaga koguo warĩkirie ũkĩnyita no rĩmwe kama njugaga andũ amwe aitũ tũngĩnengerwo kĩgeranio kĩu aciari acio arutwo acio mekire no tũthitũke mũno. Mũrutwo wakwa anyitĩte C, ona ndiũĩ nayo, ũkona nĩ athira na to rĩtwa tu andĩkire, nĩ andĩkire kĩndũ na akĩhĩtũka rĩ, ũcio nĩ mũrutwo ũngĩhota gũthiĩ na mbere. Na rĩu arutwo acio rĩ, ndĩraigua nĩ kĩndũ ta rĩu 70% matikũ make kũingĩra university, koguo no nginya metherwo kothi ingĩ. Zetech University nĩ tũkoragwo na njĩra nyingĩ tũciĩtaga pathway. Ũngĩkorwo na C, for example, no ũke wanjĩrĩrie diploma. Kothi icio ciothe ndauga rĩ, iria nyingĩ ciĩna diploma level yacio. Ta rĩu wakorwo nĩ ũkwenda business na ndũkinyĩtie C plus rĩ, no ũke wĩke diploma in business administration and management. Warĩkia diploma in business administration and management, no ũke ũingĩre rĩu degree, no ũthiĩ na mbere. Na nĩwe beauty ya gwĩka ũguo, ũkĩrĩkia Kamau na mĩaka rĩu hihi ũgũkĩria na mĩeri 6, tondũ nĩ ũkũheo exemption. Karĩkia na qualification 2, ũgakorwo na degree yaku na diploma. Akorwo ndũqualifikĩte gwĩka Bachelor of Science in IT rĩ, no ũke wĩke diploma in IT. Warĩkia ĩyo, wahĩtũka tu na twakũgeria tu nĩ wakinya kĩwango, nĩ ũkũingĩra degree, no kũingĩra second year ũheo exemptions, ũrĩkie ume na degree na diploma. Rĩu kothi icio ciothe ndaria ũhoro wacio ciĩna diploma level harĩa kwagĩrĩire, tiga hihi law na nursing. Icio ingĩ ciothe cia tene rĩ, ciĩna diploma level na ciĩna certificate level. Ta rĩu korwo wanyitire C minus, ndũngĩkĩhota kũingĩra diploma rĩ, ũkwanjia na certificate. Warĩkia certificate, ũingĩre diploma, ũingĩre degree. Good. Na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mwana tũtangĩhota gũthomithia. Nĩguo. Haya, nĩ mũkoragwo hihi na mũthenya open days cia kũrĩa university, mũthenya wa arutwo kwaranĩria na mwarimũ, ona mũciari no oke, na ũcoke ũkĩririkane atĩ rika rĩrĩ no inyinyi? Ĩĩ. Rika rĩrĩ no inini, na nĩ rĩngĩ nĩ rĩkwenda kũheo encouragement na kumagario. Nĩ tũkoragwo na open days. First of all, every day for us is an open day. Ona rĩu tũikarĩte haha, ũngĩigua nĩ ũkwenda gũthiĩ kũũria, no ũtũme mũrutwo we mwenyewe kana mũthiĩ nake mũikare thĩ university warĩrĩrio. No nĩ tũharĩkarĩria special day, tũgakĩiga all our careers officer, tukaiga madeans aitũ othe na heads of department, makaigwo ikundi ikundi ikundi. Mũciari agoka akauga kĩũria kĩrĩa aroria mena mwana wake. Na tari open day ya this term ĩ mweri 24 wa January. Nĩ Saturday ĩno ĩroka, na ĩkanjia thaa 2. Campus ĩyo itũ twĩtaga Technology Park Mangu, ĩ harĩa next to Mangu High School, nĩ exit 16. Na muthenya wothe tugakorwo kuu tukirumbayania na ciũria iria arutwo maroria na aciari ao. Rĩu mũciari no auge mũrutwo no oke angĩkorwo no ahote kwĩrehe, no nĩ twencourage mũno mwana arĩ rika rĩrĩ no mũke nake, nĩguo ũhote kũmũrĩria ciũria iria atarahota kũria, mũke nake. Na no ũkĩre ona njirani, na tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ marorio ngũtwara mwana kũ. Ũngĩigua mũndũ ũrenda gũka, nĩ twamũ welcome othe moke mweri 24 hau Mangu Technology Park. Na no ũhũre namba ĩyo twaheana, ũke ũtarĩrio na wone resources citũ, wone library ĩyo, wone moot court, wone nursing skills lab, wone IT computer lab, wone kũrĩa ciana ithakagĩra, na wone arimũ arĩa marathomithia, nĩguo ona ũgĩtua cira rĩ, ũmenye kũrĩa ũrathiĩ. Good. Zetech University, mũikaranagia atĩa na community ĩrĩa ĩ kũrĩa campus cianyu cirĩ? Ah, thank you mũno, Kamau. O ta university iria ingĩ ciothe, tũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ, na tondũ tũtirĩ hostel nyingĩ ũguo mũno na nĩ tũraka ingĩ, tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra rĩ, arutwo aingĩ maikaraga hostel ũcio cio nĩ mbarĩ. Ũcio nĩguo ũikarania wa mbere. Ciana citũ cikaraga kũu. Ta rĩu iria cikoraga cithomagĩra Mangu campus, nyingĩ nĩ igũikara hau next to iteithie, igaikara Juja. Iria ci Rũirũ, nyingĩ nĩ gũikara hau area ya Rũirũ, Biashara ward na hau neighboring, na iria ciĩ Nairobi nĩ gũikara Ngara, Parkland na kũndũ guothe. Acio nĩo community itũ ya mbere, tondũ ciana citũ iraikara kũu. Arĩa marendia matuka nĩo acio nĩ makastoma ao. Nĩ tũikaraga wega mũno na community itũ ĩrĩa immediate. Ta rĩu wathiĩ Juja, ona ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora nĩ tũcemanagia na andũ a Juja, the police community there, nĩguo matũhe security. Nĩ tũikaraga na afanya biashara na nĩ tũmothomithagia mũno. Ta rĩu to nginya tũikare tũtoĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Wakorwo Rũirũ, tũgathiĩ biacara, tũgathiĩ Rũirũ tũgathomithia afanyia biashara ũrĩa mangĩthondeka biashara ciao, na tũgateithania na njĩra nyingĩ mũno, tũgatheria community, tũgathondeka ndĩ ta rĩu tũkamarehe mathondekwo maitho, tũkamarehe mathomithio ũhoro wa biashara. Ta rĩu he hĩndĩ ĩngĩ tũretete andũ boda boda, tũkamathomithia ũhoro wa road safety. To nĩ tũikaraga mũno tũkĩingangĩra na community nĩguo tũmenye ũrĩa maraikara na ũrĩa marenda. Ah, good. Kwanja kau nĩ kangenia mũno atĩ nĩ mũretĩte andũ a boda boda mũkamera maũndũ ma road safety. Ĩyo nĩ njega mũno, eh? Thank you mũno, Zetech University. Tatara mwanake ũyũ ĩ Professor Alice Njuguna ũyũ ũraumire high school. University ti ũndũ ũmwe na high school. University kwĩna wĩyathi. Ĩtiguo? Ĩĩ. Ona gwĩtwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ gwĩtaga wũkĩre. Aca. Ta mũtare oka university egũkora maũndũ mahana atĩa? Ĩtiguo? Thank you mũno. Tondũ maya nĩ maica mangĩ egũka. Nĩ maica merũ, nĩ ma nĩ ma nĩ ma nĩ ma ũngĩmũtara nĩ ma. Na angĩ makiuma high school makoragwo umĩte niĩ ndarĩkia rĩu kũu gũtirĩ watho, no ngaikara ũrĩa ngwenda, Ng'ane. gũtirĩ uniform, ndirĩrĩaga mũcere na mboco, ndirĩũkagĩra tene, ndirĩcanũraga njuĩrĩ. Njuĩrĩ. Rĩu ngũhananga mũthaki fulani. Ngũhana mũthaki fulani, ndĩkagĩra ũrĩa ngwenda. Nĩ kũrĩ ma nĩ kũrĩ freedom, na tondũ gũkĩrĩ mũndũ mũgima rĩ, aingĩ nĩ marathiĩ gũkinyia mĩaka 18 rĩu, mũndũ nĩ aheagwo freedom, no ti freedom ya wanangi, nĩ freedom ya rĩu ũhote gwĩtuĩra cira. Wĩ high school ithe ndũrabundithĩtio gwĩthambaga wega na kwĩhumba wega, rĩu ũkũ implement, ũkũ practice. Wĩ high school ndũrathomithĩtio gũkagĩra tene, rĩu thiĩ wĩkĩrĩre alarm yaku ĩgũkĩrie tene. Mawatho ma university matikoragwo marĩ maritũ, marũmagĩrĩra tu ũrĩa wathomithirio high school na ũrĩa wathomithĩtio nĩ aciari aku. Ũkaroraga timetable yaku, ũkĩarorera, ũkamenya ũũ nĩguo kũrathiĩ na mbere. Na tondũ mwanake ũyũ bado no mũnini rĩ, nĩ tũmateithagia Zetech University rĩ, nĩ tũmateithagia na counseling. Angĩkorwo nĩ ũraigua hihi ndũrahota ku adapt, ndũramenya ũhoro wa dress code, tondũ nĩ tũkoragwo na dress code, ndũramenya ũrĩa ũka budget na mbeca ciaku itigathire na wiki 2, ndũramenya ũrĩa ũkũrĩha bithi, tondũ rĩmwe matikoragwo na bithi ya kũigana rĩ, nĩ tũkoragwo na very robust counseling office yonagia arutwo ũrĩa megũthiĩ na mbere, ĩmabacagĩrĩra kahora kahora kahora, tondũ needs ciao nĩ different. Kwĩ mũndũ ũrarĩ high school boarding, ũcio nĩoĩ kwĩrora, kũrĩ ũrarĩ high school day, rĩngĩ ndoĩ kwĩikaria. Arabu nĩ tũkoragwo na orientation very clear ĩmateithagia, na nĩ tũrĩ students body ĩtagwo ZUSA, ĩmateithagia wenyewe, peer counseling, peer help, kũmenya kwĩikaria. Na ndirĩ ndona, ndionaga magĩkorwo na thĩna mũno, tondũ tuona makĩhũgũka, tũkameta, tũkamateithia. Good. Tũririkanie namba cia thimũ kana ũrĩa mũndũ angĩmũkinyĩra, kana mũndũ angĩenda kuona Zetech University e kũraihu, angĩthiĩ ha? Yes, rĩu ũngĩenda website, ũngĩkorwo wĩ kũraihu, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ angĩ matagakĩhota gũka mũthenya ũcio wa Saturday, ona matingĩhota ningĩ gũkinya ũmũthĩ, nĩ tũrĩ website. Website itũ nĩ www.zetech.ac.ke, www.zetech.ac.ke, ng'endo ya website, ng'enda ya website. Ũthiĩ kũu ũrore irathi, wonio kothi, wonio madini nũ, maprofesa nĩa, ciothe ciĩ hau mũtandao-inĩ ũcio. Na no ũtũhũrĩre thimũ 0719 034 500. Ndauga 0719 034 500. Na angĩ nĩ mendaga WhatsApp, tondũ WhatsApp ndũĩ nĩ ũkwandĩka tũmaũndũ tũingĩ na nĩ ũgũgĩtũmĩrwo nginya mbica. Wauga hũrĩra mbica ya mũtukũti, nĩ ũkũhũrĩrwo. Hũrĩra mbica ya nursing skills lab, nĩ ũkũhũrĩrwo. WhatsApp ũtũhũrĩre 0706 622 557. 0706 622 57. Na tondũ andũ aya aingĩ anini mahũthagĩra nyamũ ingĩ nyingĩ, Instagram, Facebook, TikTok, handũ icio ciothe ciho. Mũndũ no acione. No mũno mũno njugaga atĩrĩrĩ, wa maitho ndũhana wa Wa rũthiomi. Ũngĩkorwo no ũhote gũka wone, tondũ mũno mũno mwana waku ũcio ũrarĩkirie form 4 rĩu agũka physically rĩ, ũngĩhota gũka, ũka tu wĩyonere. Egũka kũ? Egũka Ruiru campus. Ĩyo ĩkoragwo Ruiru, exit 11. Ũke ũthiũrũrũke ũguo nĩ ũkuona harĩa university ĩkoragwo. No ũke Ruiru, na no ũthiĩ Mangu Technology Park, ĩyo ndauga ĩkoragwo exit 16, next to Mangu High School. Na no ũke taũni akorwo nĩkuo gũkuhĩ nawe. O kũrĩa wathiĩ ndũrĩ kũndũ ũtangĩheo ũhoro wa ciothe. No ũthiĩ Pioneer Building kana Stanback Building, Moi Avenue, gũkũ Nairobi, na no ũgĩthiĩ online. Nĩguo. Good. Kĩũria kĩa mũico tũkiugaga ũhoro, Professor Alice Njuguna, Deputy Vice Chancellor, Zetech University, thĩ ĩno ĩna ũcindani wa igũrũ mũno, ĩ maũndũ nĩ ihenya ihenya. Zetech mũreka atĩa gũtwarana na ũcindani ũrĩa wĩ thĩ ĩno? Wacokia kĩu rĩ, tũririkanie nĩ kĩ mũnakĩo mweri 24, mũthenya wa Saturday. University to mathomo, Kamau. Ũrĩa twauga, to gũthiĩ gũthoma mbuku, na to ũgĩthome mbuku icio wĩ mũciĩ no ũkĩhĩtũke. Mũndũ athiĩte university nĩ akoragwo na interaction nyingĩ, akahota kũgĩa na networking. Koguo nĩ tũkoragwo na scholarship program. Mahinda maya twĩna sports scholarship program. Angĩkorwo mũrutwo waku nĩ talented, nĩ athakaga basketball kana rugby kana football wega mũno rĩ, nĩ tũkoragwo na that program, a sports scholarship for talented and bright students, ciana iria njũgĩ. Na nĩ tũkoragwo na financial aid opportunities. Arutwo aitũ othe nĩ maheagwo HELB, arĩa mareka degree, the Higher Education Loans Board, na korwo private university rĩ, na nĩ kama ũnyonete mbeca iria maraheo nĩ HELB nĩ njiganu kwĩrĩhĩra bithi yothe matagũcoka ona mĩhuko. Nĩyo nĩ ĩrateithia mũno rĩrĩa marauga ũũ, nyumĩte handũ baba witũ ndarahota kũndĩra tondũ na mwana ũngĩ form 4. Na nĩ tũramateithia mũno, nĩ tũmateithagia nginya ku apply nyamũ icio ciothe. Nĩ tũkoragwo na ĩngĩ twĩtaga work study. Nĩ ũrokire, nĩ ũraingĩrire, no nĩ ũrenda tũbeca tũngĩ wongerera tondũ ndahota kũrĩkia mĩbango yaku yothe, ũkarutaga wĩra ũgĩthomaga, tũmĩtaga work study program. Watũjoini rĩ, nĩ tũgũteithagia ũka apply. Ĩyo nĩ internal, nĩ ya Zetech University. Nĩ tũrĩ counseling nyingĩ mũno cia mental health, tondũ mental health nĩ kĩndũ kĩrathumbũra ciana nyingĩ mũno thikũ ici. A lot of support, o mũrutwo aheagwo advisor na counselor wa kũmũteithia gũthiĩ na mbere. Na nĩ counseling, arutwo aingĩ nĩ metikagĩra wona gũthiĩ kũria, gwĩtia counseling ti kuga wĩna thĩna, nĩ kuga nĩ ũrenda kuonio njĩra ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Tũkĩrĩkia. Nĩ tũkoragwo chaplaincy, na nĩ tũrĩ international Travel na business na exposure, nĩguo tũ make sure atĩ ciana citũ ciothe nĩ iragia exposure, either mathiĩ kana tũrehe speakers moke marie nao. Nĩguo mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ, nĩkĩ kũrĩ? Tugaga save the date. Mweri 24 wa January, nĩ Saturday no ĩroka, tiga rĩu rũciũ, twĩna kĩrĩa tũreka Career Open Day ĩ kũrĩa our Mangu Technology Park, Wĩteithie campus. Ũke kũu kuma thaa 2. No ũke we wĩ wiki, kauke na mũciari waku, ona mũciari no oke wiki akorwo ndakũhota gũka na mwana, na mũke na majirani, mũke mũbundithio kothi iria tũmũbundithie, kothi iria twĩ nacio na ũrĩa ũngĩhota kũingĩra, na rĩrĩa ũkaingĩra, na akorwo wĩna kĩũria ta ũrĩa bithi ĩrĩhagwo na kĩ na kĩ na kĩ, our career counselors, our deans and professors will be on hand matwĩre maũndũ marĩa mothe tũngĩhota nĩguo ciũria citũ icokio. Nĩguo, thengio mũno. Namba ya thimũ rĩa mũico nĩ? Namba ya thimũ nĩ 07 19 19, ehe. 034 500. Na ya WhatsApp nĩ 0706 622 557. Thengio mũno, Professor Alex Njuguna. Wacoka Zetech mageithie mũno na mũkagĩa na mũthenya mwega ũcio wa mweri 24 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari. Asante sana. Asante sana. Tũgũkinyia hau nĩ ũndũ wa mathaa. Tuma na Professor Alex Njuguna, Deputy Vice Chancellor, Zetech University. Mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango ndĩrona makĩrũgarũga harĩa Inoro Rũcinĩ Stadium mena mũgũre wa Karuirũ na Gĩcimũ Joseph nĩ tondũ wa mbĩtĩka. Kiumia ngakorwo kũrĩa Inoro FM thaa 7 cia mũthenya nginya thinacara cia hwainĩ tondũ wa gũtatia ngogoyo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kũmagwo. Asante sana. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick.